Hindi ya mihang'o ya jukwaa la usalama rĩrehete hamwe maabitha wathani wa matura na maabitha borithi nĩguo kwaria ũrĩa mekũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hindi ya mihang'o ĩno mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga amwe ya maabitha borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ magondereire wĩra-inĩ wao gũkũ imwe cia ciĩko cia wĩkinaĩ ikĩoya ihinda iraya gũthuthurio ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ũira. A young girl, 14 years old, who was raped and killed. Whenever I ask, I'm told the investigation is ongoing, and this is somebody Karemi was killed. Another very painful thing was it. There were people who were captured in a CCTV camera. We even have the clips. They were in Kilowea town. They were held by the police, wakapelekwa, alafu wakaachiliwa. I have never gotten an answer. 4 people in 1 month is just too many. Gĩtarĩ augĩte rĩmwe maabitha aya nĩ maragondera wĩra-inĩ wao, akiuga hĩndĩ ya mũrũngano wa Sabasaba nĩ amamenyithĩtie kũrĩ na mũbango wa gũcinwo kwa wabici ya CDF no matigana gũcacũkia makinya marĩa magĩrĩire kũgiria hathara ĩno. They were saying they were overwhelmed, but the only facilities that were attached in this Kilowea town was the CDF office and their affordable houses. Nowhere else. Nowhere else. I was calling Madam Josephine, not somebody. I was calling our OCPD. I couldn't get him. I even called your office to ask for him. I said, because of talking the truth. But I will continue talking the truth. Because nobody will die 10 times. You will die one day. Gĩtarĩ akĩũria minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũng'ethanĩra na maabitha arĩa mataraiyũkia wĩra wao na ũritũ. People wanakufa mkono. Hata tunasema, if we start saying that people are bribing, kuna mtu yule anatoa bribe na yule anapokea, si ndio? If I'm the one on the road and overspeeding was easy, na mimi nikishikwa niko 8 mali ya 50, si mimi ninaenda nimeshika hivi. Both myself and the police should be charged. Not only the police, neither on the assistant chief or the chiefs. Sababu kila sote tuko calculate. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ, Gĩtarĩ augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ, no ihinda rĩa ũteti rĩakinya makarika kĩharo-inĩ gũtaria marĩa mahingĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.